Nĩ mĩhang'o ya macaka ya mũciĩ-inĩ kwa Rahabu Wambui, mũtumia ũrĩa ũratũngirwo nĩ gĩkuũ na njĩra ya bamĩrĩ yake ĩtarerĩgĩrĩire, na kũringana na arĩa mageretie gũthaitĩra muoyo wake, moigĩte gũthũka gwa barabara ya kuma Kahũtha D gũthiĩ taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na wa kĩeha makĩria nĩ atĩ atigĩte ciana 5 iria ũreri wacio wĩhokeirwo cũwe wao. Sister yakwa nĩ atiga ciana 5, nĩ atiga kana ka thikũ 3 kuma Sunday nginya ũmũthĩ nĩ thikũ 3. Mami witũ ndarĩ na ũhoti, mami witũ ena tũcũcũ tũingĩ, mami witũ nĩwe mami na nĩwe baba, nĩwe tũrorete igũrũ. Mami witũ he IDP, mami witũ athiaga wĩra wa gĩbarũa, ndamũhoya ndamũthaitha, teithiai tu mami witũ, teithiai tu ciana ici agĩa na ũhoti wa kũmateithia ona at least onake akĩgĩe mwĩrĩ. Aikari aya matarĩirie gũtiganĩrio nĩ atongoria ao kũmacũngĩrĩirie kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte, hamwe na warĩ wagi wa barabara njega, kũraihĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigitani wa ũgima wa mwĩrĩ, kuona thibitarĩ ũrĩa makuhĩrĩirie no wa Ndaragwa, na ũguo mũtũrĩre wao ũkoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao anyitwo nĩ ndwari. Thibitarĩ ndĩkoragwo hakuhĩ haha, ĩkoragwo o Ndaragwa, na Ndaragwa nĩ haraihu mũno kuma haha, tondũ kuma Ndaragwa nĩ tũgayanĩtio maita 4. Twĩ na Kahũtha A, Kahũtha B na Kahũtha C na D. Ũguo nĩ tuonaga nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũrwaru wa tũkĩmũtwara thibitarĩ. Aikari aya matarĩirie ng'aragu nĩ mahatĩrĩirie kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua, makĩongerera atĩ marigicagĩrio nĩ nduma nene mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũndũ wa kwaga thitima, na ũguo gũtũũria itũũra rĩao na thutha. Ng'aragu ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte mũno, tondũ riũa gũkũ nĩ rĩarĩte ta mĩaka ĩigana ũna, na nginya ndagĩka ĩno gũtirĩ kĩndũ tũngĩrutĩra mĩgũnda nĩ tondũ wa riũa. Ũguo maĩ tũthiaga kũndũ kũraihu mũno, tondũ itũũra rĩrĩ rĩtirĩ maĩ na tũtirĩ tuona maĩ, tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tũgĩthiĩ maĩ. Ũguo mũthenya mũgima tũgĩkona maĩ, mũtumia ta nĩ ũrona mũkũrũ, tũgĩkona maĩ no thire kamũtũngi kamwe njũke ũngĩkĩigaga mũtũngi thĩ nĩgetha tuone maĩ. Mathingatĩte atongoria ao metĩkĩre kũmaririkana nĩguo mamateithie kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa mathĩna marĩa mamagomeire. Ningĩũria atongoria aitũ kuma MCA Kagwe gũthiĩ nginya MP, gũthiĩ nginya governor, gũthiĩ nginya women rep, onakorwo president witũ nĩ aratũigua, agerie mũno ũrĩa ciana ici cingĩteithĩka, ũrĩa nginya ciana ici ingĩ cingĩteithĩka, tondũ mũciĩ ũyũ wĩ thĩ biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.